Kamiti ya mwanya ya watho iria irarehete hamwe amemba bunge ya bũrũri na ya Senate makiungania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI irarĩte manie riboti yayo bunge-inĩ ya bũrũri mũthenya wa kerĩ, no mwerekera-inĩ wa mũthenya ũyũ gũkoretwo na mĩhuhu ya kwaga kũiguana gatagatĩ-inĩ ka amemba kamĩtĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũikarĩri gĩtĩ wayo ũrĩa nowe mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano oria yongererwo ihinda. We are therefore, sir, asking for more time to comprehensively consider the bill and table the report soon thereafter. The report the chairman has presented here, Mr. Speaker, is fake, is vague, Mr. Speaker, and this is not a report that this House can use, Mr. Speaker, to determine the future of this report. He is entitled to an extension of time, but he should be candid to the House. Why do they want an extension? Is there a problem in the committee? Kamĩtĩ ya Mũturi Kĩgano ĩroiga atĩ ĩrabatara ihinda rĩiganu nĩguo ĩkorwo yacaria ũtaarani wa ataaramu a watho igũrũ rĩa kĩũria gĩa kana mbunge ĩna ũhoti wa kũrutaruta kana kuongerera mendekithia ma itanya rĩa gũcenjia watho ta ũrĩa moimĩte mbunge-inĩ cia kaunti. Kũringana na watho, bunge ndĩrĩ na ũhoti ũyũ, ũndũ ũrĩa ũrararaka ambunge aingĩ makĩria amemba kamĩtĩ ĩno arĩa maroiga atĩ nĩ ũndũ wĩna kĩriga kuona atĩ magĩrĩire kũgereria mũtaratara ũyũ makinya-inĩ mothe ma gũcenjia watho, no woni wao nĩ wa tũhũ. Article 257, Mr. Speaker, of the Constitution was put there to stop anybody who would want to derail any Kenyan or a group of Kenyans who want to amend the Constitution. There is no way that this House is even going to change a comma, not even a comma, in the proposed bill. When you come and say that we are ceremonial, this English of ceremonial, I've heard people saying that we are just ceremonial, we are just coming here to see as things go. And the same Constitution talks about Article 94. The same Constitution talks about Article 95. The same Constitution talks about 96. Then you come and tell us that we are ceremonial. Ceremonial in whose ceremony? Kamĩtĩ ĩno ĩhanyũkĩte gũkana atĩ kwĩna mũgayũkano gatagatĩ-inĩ ka amemba kĩama kĩa Jubilee na a ODM tondũ gũkoretwo na mĩhuhu atĩ amwe marenda yongererwo ihinda na gũkorwo na ndirica ya gwĩka mogarũrũku nĩguo mĩahũ ya ũteti ĩrĩa yaiguire ta yakungirio wara riboti ĩrĩa ĩrarĩrĩrio kahinda-inĩ gaka ĩkĩhĩtũkio ĩkorwo na kanya kangĩ ka gũkungia wendi na matanya mayo. Why should we expect a report that is half-baked, Honorable Speaker, only for that report to be challenged in court tomorrow? Let us give the committee time so that they give us a well-reasoned report. The team of lawyers and the politicians and the innuendos inherent in between, they did not know their mandate. And it is for that reason, Mr. Speaker, I wish to plead with you to intercept this report from this committee and make sure they have maximum of next week when they should table the report or they get out of it. It is not up to us to make the decision. They have asked the Speaker. They have not asked Junet or Mbadi. So the Speaker, it is you to make the decision. And I urge you to make the decision to give us the extension, even if it is for 6 months, Honorable Speaker. Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Mũturi oigĩte atĩ kamĩtĩ ĩno ĩna kahinda ga thikũ 10 gũtiriha wĩra wayo na tarĩki 1 mweri wena ũrĩa onanagio ta mũthenya wa irimũ. Riboti ĩno ĩgathomwo rita rĩa kerĩ bunge-inĩ ya bũrũri, kamĩtĩ ĩno ĩtemanĩtie riboti yayo kana ĩtamĩtemanĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.